Rĩkia mwaka wa 206. Ndarĩkia 206 nĩ ndathire university ya KCA, ngĩgĩthomera kothi ĩtagwo Bachelor of Finance, Bachelor of Commerce Finance option. Nĩ njokete ngathomera, nĩ njĩkĩte CPAK, koguo ndĩ accountant by profession. So in addition to that, nĩ njĩkĩte course ingĩ cia financial sector. Kĩwĩra, nĩ tuge ndanjĩrĩirie wĩra mwaka wa 2010, eh? Na ndanjirie na bengi ya National Bank. So nĩ ndutĩte na National Bank. Ndauma National Bank, nĩ ndathire bengi ĩtagwo Family Bank, ngĩruta nginya 2018. Kuma hau nĩ ndathire bengi ya Rafiki Microfinance Bank, ngĩruta kahinda kanini. Then kũrĩa ngoretwo bengi ya Faulu Bank. Nĩ ndũgamĩrĩire sector nyingĩ bengi-inĩ, tondũ ndanjĩrĩirie ndĩ teller. Kacia. Ĩĩ, kacia ũrĩa woyaga mbia. So nĩ ũrakĩ imagine gũkũra ũguo, ũgakũra nginya ũgoka ũkarũgamĩrĩra sector. So ku almost mĩaka 15 na 5. Koguo nĩ erewaga wega maũndũ ma finances, na ndigwĩciria maũndũ maingĩ no maneme, ĩni. Watwĩra warĩ wa mũgwanja harĩ ciana inyanya. Nĩma. Ũnini waku wahanaga atĩa? Ũnini wakwa, reke njuge ndwarĩ mũhũthũ, tondũ niĩ ta rĩu ta thukuru, tuge kĩratũ anga ndekĩrĩire ndĩ kĩrathi kĩa kanana. Kĩratũ? Ĩĩ, na ti gũthiĩ thoko mũgũrĩrwo, nĩ ũthimwo na karũrigi. Kĩrehwo. Kĩrehwo. No nĩ ngenaga mũno tondũ mũthuri ũcio wanjiarire wĩtagwo Naftali Gĩtahi na Rĩndia wa Ngarĩ nĩ merutĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo maica marĩ maritũ, tondũ twakoretwo mahanda macani nĩguo makũraga. Rĩu thome ũnini wakwa nĩ gũtua macani thukuru, kũrĩithia ng'ombe kũu. Nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩmwe thukuru rĩngĩ, niĩ nĩ njũĩ kũingatwo thukuru nĩ kĩ, tondũ nĩ ũgũgĩthiĩ bithi ĩkaga. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ahete, nĩ anete 30,000 ngarĩhe thukuru, no akĩnjĩra, "Wathiĩ wona nĩ ũkũrĩha wĩingatwo, ũke na Nacio ndũkambe kũrĩha. Ndũkambe kũrĩha." Tondũ ndatigĩte akĩatũra ngũ cia factory. Rĩu akĩnjĩra, "Ũka tũrĩhe andũ ĩtume." Tumĩrie. Na ndathiĩ, rĩrĩa ndagĩtirwo kĩroko, ngĩona mũndũ wothe ũtarĩkĩtie nĩ arainũka. No gwĩkira ndagĩkirire nacio. Ũgĩcoka na mũciĩ. Ngĩcoka na mũ na mũciĩ. So nĩ ndagĩcokire wiki ĩmwe ngĩikara kũu, tũkiumĩria ngũ na ngĩrĩha. Koguo niĩ nĩ njũĩ ũritũ wa gĩthomo na maica sometimes matikoragwo me mahũthũ, no ũngĩkorwo nĩ ũĩ harĩa ũrenda gũthiĩ, na ona aciari matarĩ na ũhoti, ũteithĩrĩrio nĩ andũ a itũra, nĩ ũthiaga kũnene. Ĩĩ, tondũ niĩ nguga itũra nĩ rĩni supportĩte mũno maica-inĩ makwa, tondũ ta rĩu nginya ngĩona wĩra wa mbere bengi, no mũthuri wa itũra wangorire nĩ njĩkĩte CPA no ndirĩ wĩ Ndũrĩ wĩra. Akĩra mũndũ na mwe mwanake witũ mũthomu, na ndakwĩra within thikũ 3 nĩ ndetĩtwo interview. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho, na kumanagia hau rĩu nĩ ngĩkũrĩtie, tũgakũria andũ aitũ na tũgakũria family itũ na tũgateithania na andũ a itũra, ĩĩ. Nĩ weka wega nĩ kuga ũreretwo nĩ itũra, ona no mũndũ wa itũra wakuonire akĩona hena mweke. Nĩ ma. Hihi nawe nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩka ma gũtwarithia na mbere na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa itũra rĩanyu, ona ũthii wa na mbere? Nĩ ma. Ta rĩu itũra ritũ, niĩ ndĩ nĩ ngoragwo nĩ nyendete mũno maũndũ ma ũrĩmi, na kwĩ hĩndĩ hakinyire ngĩona mwena wa rũgongo andũ nĩ mara macani nĩ mathiĩte magĩkunderaga in terms ya earning, eh? Alafu ũgacoka ũgakora ũrĩa aciari aitũ marakũra, nĩ kũmaanisha ona atui a macani acio arĩa aingĩ nĩ kũrĩhwo mararĩ. Mararĩhwo. So ũkaona macani matigĩtie margin ya kĩndũ kĩnini mũno. So niĩ nĩ ngoretwo ngĩ advocate gũkũria wa mũtĩ wa of avocado kana makondo. Ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩa gwakwa nĩ twĩna nursery ĩna seedlings ya over 30,000, na seedling icio nĩ kũheana tũheanaga andũ aitũ. A itũra. Ũguo ĩrĩ ĩtatũ ũguo, tondũ nĩ tũrenda, nĩ ngeragia gwĩciria nĩ kĩĩ kĩu kĩngĩ andũ aitũ mangĩgĩa nakĩo kĩmahe additional income apart from macani maya twathomithirio namo na wĩra mũritũ mũno. Na kĩoneki gĩakwa haha mbere nĩ atĩ nĩ Ngai angĩteithia. Through investors kana kũnyitanĩra gĩthirikari, nĩ tũkarehe factory ĩrĩa ĩngĩ add value mũtĩ ũcio wa makondo. Ta rĩu ingĩkũhe example, kilo ya raw avocado ĩgũragwo ciringi 30. No ũngĩ process avocado crude oil, kilo rita ĩmwe nĩ ũramĩendia almost 770 shillings. Ĩyo kũngigua nĩ kũ export. Ĩĩ, ĩĩ. So na kilo ya avocado, ngwĩciria ĩrutaga 0.16 liter ya crude oil. Koguo nĩ ũkũmĩendia around 115. Nĩ wata ũcenjetie kuma 30 to 115. 115, ona igana. Ona igana. Ĩĩ. Nĩ kũma na hĩndĩ ĩyo na rĩu ndũrĩrĩ ũragĩthiĩ gũthondeka indo ta iria maguta mau mathondekaga, cosmetic, indo ta capsules, nyamũ Haha icio. No gũcũnũra tu na Ĩ, gũthĩa. Wahihinya waruta maguta makuongerera almost ciringi 80. Koguo nĩ kĩoneki kĩega, na to mĩtĩ ĩyo ĩ kũu ĩkuo. Niĩ ũndũ wĩtagwo value addition nĩ ũndũ ngoragwo njĩkĩrĩire mũno. Ndanaruta mawĩra maingĩ tondũ ona ndana manufacture animal feed, yani nĩ nyendete ũrĩmi. Koguo nĩ kĩndũ nĩ ingĩenda gũcenjia itũra rĩu na noguo. Nĩ wagweta ũhoro wa mĩkorobia. Nĩguo. Na ndiũĩ kana nĩ ũcemanĩtie na andũ nao mena guoya wa yahota kũhandwo mũno ĩ, manyamũ maya magakinya namo mage thogora. Andũ me guoya ũcio, no kwĩragwo economy ndie ĩgĩcenjagia na Africa na andũ, ta rĩu ũngĩrora population ya Africa no gũkũra ĩrakũra, na o ũrĩa ĩrakũra nĩ kũmaanisha na mostly country nyingĩ cia Africa onacio in terms of economic development no cirambatĩ no Ĩrambatĩra. Cirambatĩra. Koguo thoko ĩgũthiĩ yaramĩte. Thaa ici, yes, andũ nĩ magĩtwara Europe na China, no in the near future ũgũkora nginya Africa yenyewe noyo ĩra consume mĩtĩ ĩrĩkũ? Mĩtĩ ĩyo. Mĩtĩ ĩyo. Then gũthũkaga mũngĩkorwo mũtira growth ĩrĩa ĩrekwo, mũtira develop structure cia kũmĩ accommodate, tondũ angĩkorwo tũtigwĩka value addition ĩ, nĩwona no gũthũka magũthũka. Gũtuĩke no magũthiĩ Ĩĩ, kũrĩo. No mũngĩmahinya na mũige ĩ, nĩ kũmaanisha matira kĩrĩa product ĩyo ndĩgũthũ Ndĩgũthũka. No ĩgũtũmĩka gũthondeka indo, na indo icio ciĩna ihinda inene, yani nĩ kĩndũ kĩngĩikara gũkĩra ũrĩa ũgũ-compare na itunda rĩu rĩa avocado. Koguo ndigwĩciria nĩ challenge. Ona tene macani ithe to marahandwo nginya rĩu. No marahandwo. Na market ĩrĩ o kuo, yes. Asante. Tukirora ũndũ ũngĩ nĩ ũguo ũhoro wa gũkũra, na rĩu tukĩrora broadly, tukĩrora na bũrũri witũ harĩa ũrĩ, kũratuĩka andũ no gũkaya marakaya nĩ moritũ ma kĩrĩa maragerera ma kĩmbeca. No warora mwena ũyũ ũngĩ, maũndũ marĩa thirikari ĩrauga, ona president nĩ araririe, arauga na mũbango wa kũriũkia kĩoneki gĩa 2030, tondũ nĩ gũthira kĩrathira, tũgĩe na kĩgĩa gĩa gũtũtwara na mbere, tũtikahĩtũkwo nĩ kĩmera gĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere ta bũrũri. Nĩ haha ta tũtarĩrie ta mũtaaramu wa kĩmbeca, nĩ haha tũranagĩrwo maũndũ marĩa ta rĩu president aragwetire ma ũhoro wa macroeconomics, ũhoro wa ciringi nĩ ya stable rĩrĩa ĩgĩcenjanio na ndora, nĩ tuoka nĩ twakora investor confidence tũrerwo ĩ igũrũ, no korwo tũtirona andũ aingĩ maroka nĩ kũra marora magĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, inflation ĩ thĩ. Nĩ haha thirikari mathabu marĩa ĩrathoma mũkenya wa kawaida ndamaiguaga. Ngwĩciria kĩrĩa thirikari ĩrarigwo na ngwĩciria andũ arĩa me harĩa igũrũ no makorwo maica mwena wao nĩ improvete, tondũ nĩo mara control majority of the factor of production, nĩo mara control land, nĩo mara control labor, nĩo mara control kĩ o harĩa itonga iria ciĩ harĩa igũrũ, no cione maica ta marĩ me mega. No wathiĩ kwĩ mũrĩmi, kwĩ mwananchi wa kawaida, especially ndĩiguire akiuga GDP per capita nĩ improvete, no ndĩ improvete nĩ gũkorwo maica ma mwananchi wa kawaida nĩ matuĩkĩte mega. Ĩ improvete tondũ kũrĩ itonga nini harĩa igũrũ cithiĩte na mbere gũthondeka mbia nyingĩ at expense ya ya mũndũ wa kawaida. Mũndũ wa kawaida. To weka average, yes, nĩ kuoneka nĩ ya improve, no ti andũ aya thĩ, tiyo income yao ya improve, nĩ andũ anini me harĩa igũrũ. Rĩu ũngĩrora kuma ta rĩu thirikari ĩno yaingĩra ĩ, wa mbere yaingĩrire ĩkĩamba ĩkĩongerera tax mũruti wa wĩra, na challenge wongerera tax na tax ici na igoti rĩu rĩkorwo rĩtirathiĩ, rĩkorwo nĩ wongerera no ndũra provide service kũrĩ andũ, wahinyĩrĩria mũndũ, to mũndũ mbia iria Arathia mbia iria warenga rĩngĩ nĩcio arathia nacio thibitarĩ. So nĩ warenga no ndũnamũhe ndawa na ndũnamũhe kĩ. Nĩ warenga mũrĩmi wa macani tax no ndũnamũthondekera bara, which means no gũthiĩ arathiĩ ahinyĩrĩkĩ ahinyĩrĩrĩkĩ ahinyĩrĩrĩkĩire. Koguo the biggest challenge ya thirikari ĩno na kĩrĩa yokire nginya maũndũ marĩa marutaga wĩra ĩgĩũka ĩkĩmacenjia. Na ũma wa ndeto nĩ atĩ korwo nĩma nĩ ĩrutĩte wĩra, ndũngĩraigua inegene rĩrĩ Rĩkuo. Rĩkuo. Otherwise andũ matiranegena nĩ gũkorwo mena mbia. Thukuru nĩcio icio, capitation nĩ ĩceragĩrwo, ndĩkinyaga ĩrĩ enough. Gĩthomo kĩrerwo nĩ free education, but aciari marathiĩ o na mbere gũcoka mũhuko kũruta mbeca. Ta rĩu kĩndũ kĩndakarĩtie nĩ ũraigua rĩu ningĩ marenda kũrehe levy ya macani 0.8. Nĩ mwarehe macani, nĩ mwa make macani ma Kenya magĩe goro, matirahota gũ compete with macani ta ma our neighbor Uganda, Rwanda, ta kũndũ ta Sri Lanka. So koguo macani maitũ marĩtũraga Mombatha, maya mangĩ magĩthia. Magĩthiaga. Magĩthia. Na waigua argument iria irarehwo atĩ ti mũrĩmi ũrarĩha, nĩ mũgũri. Mũgũri ũkĩgũra kĩndũ goro, atĩ angĩkorwo akũgũra goro, agũka kũgũra kĩndũ gĩaku na hena kĩngĩ kĩa raithi raithi. Hau nĩkĩ? So some of the policy no ũriguo cithonde cigĩtwo ũguo, yani mara come up na policy ta icio nĩkĩ? Ĩni. Disconnect ĩno hihi ĩngĩkorwo ĩrauma ha, atĩ thirikari ndĩrahota gũthikĩrĩria na gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia mũingĩ? Ngwĩciria disconnect ĩno harĩ thirikari ĩno ndĩ ngwĩciria decision nĩ imĩkagwo nĩ andũ anini mũno, matiĩkaga proper consultation. Ũgakora mũndũ aramake decision based na technocrat arĩa me harĩa. No korwo nĩ mekaga proper public participation na makaigua ũrĩa mũingĩ ũrenda, ngwĩciria policy ingĩ cithondekagwo na mawatho mangĩ mahĩtũkagio mũtingĩhĩtũkia andũ matingĩmahĩtũkia. No tũrĩ hau maũndũ marĩa kana decision iria iramĩkwo, nĩ twĩrĩga kũrugũria infrastructure fund, tũrekeire kũrogota 5 trillion iria igũteithia gwaka iharo cia ndege, mabarabara na reri. Tũcoke nĩ tũrambĩrĩirie kĩgĩna kĩa wealth fund, twĩgerekania na mabũrũri ta Norway, na ithuĩ twambie gũcokanĩrĩria ũtonga witũ nĩ ũndũ wa njiarwa igoka. Ici ti imwe cia njĩra iria ingĩtũteithia gũkinya kũu twerekeire Singapore? Rĩu ngwĩciria tũreka ũguo in the wrong way, tondũ rĩu twakĩanjia twendia asset citũ ciothe iria itũteithagia. Ta rĩu wendetie Safaricom ĩ, na nĩ one of the tũngiuga nĩ kambuni iria nene cirathondeka baida na iria iheaga thirikari ũtonga mũnene ĩ, ciana citũ igakora kĩ? Nĩ twendia Kenya Pipeline, twamĩneana nginya kwĩ thirikari cia nja. Nĩwona ũgakora Uganda nĩo mara control Kenya Pipeline. Nĩwona ũtonga witũ ta bũrũri twaũneana ũguo ũthiĩ ũguo. Then ũgwati ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ ciendio gũtirĩ na proper way, gũtiĩrĩtwo atĩ mbia ici igathiĩ ha, mbeca ici igũthiĩ haha. Nĩ ciendio ciaigwo ũguo, but generally gũtirĩ na very specific project atĩ haha no gũthiĩ iga. Ũrakora tũrendia but still no tũrako No no tũrakomba. Tũrakomba. Ũngĩrora ta report ya Auditor General, ngwĩciria araugĩte almost 60% ya tax ĩrĩa tũra collect ĩrathiĩ kũrĩha magoti, magoti mathirĩ. I mean mathirĩ. Most likely na tũtangĩrora ona mbia ici tũrendia kambuni ici cia thirikari ciahota gũkorwo nacio irathiĩ kũrĩha mathirĩ marĩkũ? Mathirĩ macio. Mathirĩ ta rĩu ũngĩrora Safaricom, income ĩrĩa na tax ĩrĩa yarĩhaga, dividend iria thirikari yoyaga na tax iria ĩrĩ, of course tax no ĩgũthiĩ gũkĩrĩha, no dividend iria thirikari yoyaga, ũgũkora within mĩeri 5, mĩaka 5, mbia iria ĩrendirio nĩ ciĩrĩhĩ nĩ ciĩrĩhĩte. Kĩrĩa mangĩ rĩu weka warora maũndũ mangĩ no ũkorwo no ũrigwo nĩkĩ. Na tũngĩthiĩ ũguo ndiũĩ tũgũtiga bũrũri ũyũ ũhana atĩa, ĩĩ, tũkũũtiga ũhana atĩa. Nĩ wagweta ũhoro wa thirĩ. Na thirĩ witũ no kwambata ũrambata. Ũndũ wa mbere nĩ andũ maroria, ta rĩu for example kuma gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na mwaka ũyũ, thirĩ witũ ũkũrĩte kuma kĩndũ 8.5 trillion to almost 13 trillion. Hau kuga nĩ ũkũrĩte na makĩria ma tiririoni 4. Andũ nĩ marorĩrĩria harĩa mbeca ici ikombetwo igathiĩ ha. Ũndũ wa kĩũria gĩa kerĩ nĩ tũngĩ manage thirĩ ũyũ atĩa tũtikanekore ta mabũrũri marĩa mangĩ manaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ makambia gũtahwo? Ta rĩu nĩ mathirĩ ũcio warora ũrĩa ũrakombwo hakuhĩ o mũthenya o mũthenya. Wathiĩ ground, wageria gwetha project iria thirĩ mbia ici mbeca ici ciratwarwo nĩ kwagora na mostly na ũngĩka research mũno, nĩ ũgũkora tũrakomba tũrĩhe thirĩ, tũrakomba ũũ tũrĩhe tũrĩhe thirĩ ũngĩ. Tũrĩhe thirĩ ũngĩ. Na ngwĩciria nĩ ũkũririkana Eurobond 2023, twakombire nĩguo twambe tũrĩkie thirĩ ũcio. Exactly. Koguo tũrakomba tũrĩhe thirĩ. Then issue ĩngĩ nĩ issue ya corruption, tondũ angĩkorwo mũkuoya mbia, ũgakora bara rĩngĩ stadium ĩrakuona birioni almost 45, na wa compare with other country, the same stadium with the same similar capacity ĩrakuona nuthu ya ya mbeca mbeca irĩkũ. Icio. Koguo corruption also nĩ ĩra play a major part ya ũrĩa mbia icio cirahũthĩka. Ah, ũndũ ũrĩa ũngĩ korwo ndorio ndĩ ta thirikari, korwo ingiuga thirikari na ũrĩa twagĩrĩirwo kũgeria kũ reduce thirĩ witũ, rekei tũgerie gũ create employment, to wa create young people employment, wa mbere nĩ ũkuo thirikari nĩ ĩkuona income through kĩrĩa kĩu. Na niĩ ndeciragia thirikari ĩno yaingĩra nĩ ĩga focus mũno na manufacturing, tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũ reduce import itũ ĩ igũrũ mũno, tondũ nginya kĩbiriti no kũrehe no kũrehe tũrehaga kĩndũ tũngĩhingũra twĩthondekere. Koguo tũra export wĩra wa anake aitũ na andũ aitũ anini, tũkaũtwara mabũrũri mangĩ, tũkamatongia, na ithuĩ andũ aitũ tũgatiga mena mathĩna haha. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ in the forefront kũ make sure nĩ yarora andũ arĩa anini, na to kũrora andũ arĩa anini, na tau nyonaga meciria ũraigua maigua kazi kwa vijana, o rĩtwa rĩrĩa marĩrĩ marĩrĩ, wathiĩ wahe mũndũ ũcio 500 wiki ĩmwe, ĩ wiki ĩyo ĩngĩ ageka atĩa? No ĩngĩũka na policy ĩ encourage investor mathondeke ma factory gũkũ, ĩ encourage innovation, ndakwĩra ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kwamba makũrora mambe ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ĩgũ create employment na andũ mahote gũkũria bũrũri wao. Namba igĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũ regulate, tondũ ũngĩ overtax biacara nyingĩ nĩ kũgwa igũaga. Ta rĩu ũngĩrora SME nyingĩ nearly 70% citirĩkagia mwaka wa gatatũ citagwĩte. Ũngĩrora study ũrore most SME nĩ nini mũno cicelebrataga third anniversary, nĩ nini. Koguo policy nĩ yagĩrĩirwo gũka ĩtwĩyũrie, how do we support SME aitũ, andũ aya anini, mũndũ aranjia biacara yake, mũndũ ũranjia manufacturing yake hau. No ũkoraga wageria kwanjia kambuni, regulator KEBS me hau, aya me handũ ona magũteithie makuonererie njĩra, mokaga kũhinga handũ ona makwĩre haha, yes, ndũ comply, no comply through njĩra irĩkũ, njĩra icio. So handũ ha kũ encourage andũ, nĩ kũ thirikari nĩ kũmahinyĩrĩria ĩmahinyagĩrĩ ĩmahinyagĩrĩria. Ngwĩciria kĩrĩa kĩagaga nĩ ũhoro wa kũ balance gwetha mbia cia magoti na gũ support. Hihi ndiũĩ rĩendekithia rĩaku rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ kũ balance mĩena ĩno ĩrĩ, atĩ thirikari nĩ ĩrona magoti mwena ũyũ, no naguo mwena ũyũ ũngĩ no ũra encourage andũ mathiĩ na mbere na kwambĩrĩria biacara? Ta rĩu thĩna ũrĩa ona ũrĩa mũnene ũkoraga nĩ atĩ Kenya ona no ũhakane nĩguo ũrĩhe igoti, nĩ ũrathiĩ kũrĩha igoti no ũramba kũhakana no nĩguo ũrĩ ũrĩhe. Ũrĩhe. Koguo andũ biacara nyingĩ kwĩ biacara nyingĩ irenda gwĩka compliance, kwĩ biacara nyingĩ ciĩ willing kũrĩha igoti, no nginya ona hau matio matiũĩ. Matiũĩ, tondũ ta rĩu ona ũngĩũria andũ aingĩ a biacara, ũmorie mũrerwo mwĩke atĩ through eTIMS, ũngĩũria ona andũ aruti aingĩ a biacara matio matiũĩ. Matiũĩ. Koguo public sensitization nĩ very important kũ make sure mũkenya wothe wĩ biacara nĩ aramenya igoti rĩrĩhagwo ũũ, then mamĩki njĩra ya kũrĩha igoti ĩkorwo ĩrĩ hũthũ Ĩrĩ hũthũ. Ĩrĩ hũthũ mũno, then tweherie bureaucracy. Ũrarehe container ũmũthĩ, ũkaigua ĩhĩ nĩ twacenjia nga CBM ĩmwe kũrĩ TOK, mĩrigo ĩgaikara kũrĩa Mombatha wiki mĩeri 2, andũ matamĩkĩte decision. Rĩu andũ me willing kũrĩha igoti, no rĩu rĩrĩa mĩrigo ta ĩyo yaikara kũu ĩ, thirikari nĩ kũruci ĩraruci, mũkenya mwana biacara ndaramĩki mbeca. So ona igoti rĩrĩa makũ expectaga gũ collect rĩgathiĩ rĩnyihĩte. Then ũgakora thirikari nĩ focusĩte na raini ĩmwe mũno, nĩ tũkwenda Nĩ kwenda yaramie njĩra cia gũ collect igoti. Thaa ici gwĩciragio kaũndũ ũkona no payslip. Mũndũ ena mũcara. Ĩĩ, o kaũndũ thiĩ payslip. No ũgũkora korwo thirikari no ĩikare ĩ broaden njĩra cia gwetha igoti nĩ nyingĩ mũno gũkĩra kũhinyĩrĩria one sector. One sector. Then ma is the way ya people ku comply. Gũtirĩ andũ nyonaga me marĩ ũguo, marĩ in terms ya gũteng'era kũringa andũ penalty ta KRA. Ona mũthenya ũmwe ũguo nĩ penalizĩtwo, nĩwona? So ũka end up kũmĩkia andũ matuĩke frustrated, andũ maketha njĩra cia ku avoid tax, na angĩ maketha njĩra ona cia kũ cia kũ evade. Rĩu KRA ĩgakorwo ĩna wĩra mũritũ mũno handũ andũ metware nĩyo ĩrathiĩ gwetha kũmetha kũrĩa gwetha marĩ. Andũ no korwo makorwo meciria nĩ atĩ andũ mangĩrehe gũkĩra ithuĩ kũmakora. Ĩĩ, no ĩkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno na bũrũri ũyũ no ũhote gũkũra na collect igoti rĩrahota gũ sustain development cia bũrũri ũyũ. Ndagũthikĩrĩria bwana Gĩtahi, nĩ twarauga ona kĩoneki kĩu mũgathe arageragia kwambĩrĩria, tũtinamenya ararĩkirie atĩa, no nĩ twarauga onakĩo gũtirĩ kũndũ kĩratũtwara. Reke ngwĩre, ndũngĩũkĩraga o mũthenya ũra shift goal, rũciũ ũmũthĩ ũgatwĩra tũrathiĩ Singapore, rũciũ ũgoka ũgatwĩra anga twagĩrĩirwo gũkorwo ta Asian Tiger Malaysia. Yes, data gũthoma nĩ ũgũthoma ũrĩa ũrenda tũthiĩ, but kwĩna willingness. Ndũngĩũka youth ĩrĩa yagĩrĩirwo kũ drive bũrũri na kũ drive economy nĩyo mũroraga yũke, human right gĩthurano ta rĩu bũrũri angĩkorwo nginya andũ matirĩ sure gĩthurano kĩnini haha mũrathirete nginya ahũri a kura ĩ. Bũrũri ũngĩaga stability ndũngĩhota ku achieve kĩrĩa vision ĩyo arauga ya 2060, because stability nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Koguo nĩ atige tu kuga, nĩ a walk the talk. The talk. Korwo ararindi na example, andũ no mamwe no mamũigue. No ũngiuga ũmũthĩ ũrauga, rũciũ ũkauga, tena nĩ tũmũmenyerete auga in the next 6 months ĩgoka ĩgathi ĩkahĩtũka ũguo. Ĩkahĩtũka ũguo, in the next ĩkahĩtũka ũguo. Koguo rĩu ona ĩno tũtiũĩ kana tũrerwo in the by vision 2060 kana no kuga arauga. Koguo nĩ wega tondũ bũrũri no nginya ũgĩthiĩ na mbere, no nĩ akwenda onanie na ciĩko. Okay. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini. Thank you. Tũgĩcokereria tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ muonere waku wa maũndũ matiganĩte ma ũtongoria na ona kĩoneki gĩaku gĩa gũthiĩ na mbere makĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Kangema. Na no thutha wa gwĩkĩrio hanini. Asante. Mwĩroreri, tũnyitanĩire na Erastus Gĩtahi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca na ningĩ no mũteti, nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũikĩrie, nĩ ndĩracokereria tũingĩre itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Asante. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial *811 *615#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Mwiroreri, nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia na Erastus Gĩtahi, mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca na ningĩ no mũteti, tũmũmenye makĩria na tũmenye muonere wake wa maũndũ. Na tũgĩcokereria rĩ, maũndũ maya mothe ũrateta nĩmo kana ũrorota matarathiĩ wega, nĩ twathurire atongoria, na mũno makĩria nĩ ambunge arĩa magĩrĩire gũkorwo wĩra wao wa mbere nĩ wa kũ oversight ũrĩa thirikari ĩreka, gũthũrima magoti marĩa marekĩrwo mũkenya maragathĩkwo na njĩra ĩhana atĩa, gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ, representation, na kũmatwara kũrĩ thirikari na gũthondeka mawatho. Harĩa wĩikarĩte, ũthuthuria waku ũkĩrora mbunge ĩrĩa tũkoretwo nayo, ũngĩmĩtuĩra cira na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ ngwenda kũmĩrora kuma mwena ũyũ witũ wa Mount Kenya, na njuge he kĩndũ kĩmwe ngwenda gwĩtĩkania na former deputy president wĩtagwo Rigathi wa Gachagua. He kiugo atindaga akiuga nĩ tũrore andũ arĩa tũratwara mbunge itũ, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũhinyĩrĩrio mũno Mount Kenya nĩ gũkorwo tũtirĩ na njamba cirahota gũtũtetera kũrĩa mbunge. Tũtirĩ na njamba, aingĩ ao matirahota kũ interrogate mawatho marĩa mararehwo na maga ma question na makona nĩho marahinyĩrĩria mũndũ witũ. Andũ aitũ arĩa twatũmire, aingĩ ao o no kũthiĩ hĩndĩ ya kũhũra kura makahũra, kana nĩ tũrahinyĩrĩrio kana tũtirahinyĩrĩrio. Hau nĩho mistake ĩrĩa ĩmwe twekire. Koguo ta bũrũri ũyũ wa Mũgĩkũyũ kana bũrũri wa Mount Kenya, nĩ tũkwendwo mũno tũgĩthiĩ haha, tũgĩthiĩ 2027, to make sure njamba iria tũratũma, andũ arĩa tũratũma kũrĩa nĩ andũ makũhota gũtũtetera ithuĩ ta bũrũri, ta mwena ũyũ wa Mount Kenya. Koguo niĩ ingiuga, na nĩkĩo ngirĩte ũguo ngauga nĩ ndutĩte ihinda mũno inene mũno financial sector, na ngafeel ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte nĩ onani no nyende knowledge ĩyo ngĩinĩte in the financial sector, na ũguo andũ aitũ manyitĩrĩire nginya ngakinya hau nginyĩte. Niĩ ngafeel onani ndĩ ta mũndũ no nyende gũkorwo ngĩ play part ĩrĩa ĩgũteithia andũ aitũ, na especially andũ a kũrĩa gwitũ kangĩ kangĩma, tũhote kũ make sure nĩ twamatetera. Ta rĩu levy ta icio irarehwo, korwo twĩna mũndũ ũramenya implication ya kĩndũ kĩu, nĩ angĩthiĩte na akadefend na akauga mweka ũũ aciari aitũ nĩo mahinyĩrĩrĩka, mweka ũũ sister citũ iria ciĩ kũrĩa iratua macani nĩcio ciathiĩ kũhinyĩrĩrĩka. Koguo niĩ ingiuga nĩ tũkwendwo tũtware mbunge andũ makũhota gũtetera andũ aitũ. On the same note, ngĩarĩrĩria ta rĩu ũngĩrora, ta rĩu ndĩ mathabu ũguo ndakwa nĩ njĩkĩte mathabu, nĩ ngeragia kũrora spending cia CDF, especially nĩ ngoragwo interested mũno ta cia kũrĩa constituency itũ mũno, na ndũgathake na mirioni 200 constituency ĩkĩheo O mwaka. Mwaka. Icio ti mbia nini ingĩhũthĩrwo we Ingĩhũthĩrwo wega. Ingĩhũthĩrwo wega. No rĩu ũrathiĩ warora project icio na wa compare na project ta ingĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ ũrakora mĩtĩ ĩrahandwo, mũtĩ ũmwe ũragũrwo ciringi, kamũtĩ ga seedling ciringi 400, na kũrĩa mbegũ ona ũngĩmĩikia ũguo nĩ yakũra, tondũ wetha ĩyo nĩ ĩretĩki. Rĩu ĩ, mũkĩgũra kamũtĩ magana ciringi 400 kamwe, nĩona definitely ũkona haha hena hena exaggeration. Tũraka irathi ũmũthĩ ICT hub, ta rĩu ĩngĩ yakirwo hau Kĩhoya, yakwo within mĩeri mĩaka 2 kana ona mwaka 1.5, ũkaigua ningĩ nĩ ya renovatwo. Ũkeyũria nĩkĩ kĩu kĩrekirwo within mĩeri mĩaka 2, nyamũ ĩyo nĩ ya Okorwo renovate. yahakĩtwo rangi ĩtoniarĩte wega, rĩu yaniara ũgĩbĩndi. Na akĩrĩhirwo atĩa contractor? No rĩu maũndũ ta mau. Ta rĩu ndĩraroraga strategic plan ya NGCDF, ta rĩu ya Kangema marĩire 3.5, na Kangema nĩ gũkũ kũnini mũno, no wagombea na Kĩharu. Kĩharu magĩthondeka plan ĩyo mekire na 1.9. Warora ũrĩa mbia citũ irahũthĩrwo. Ũkaigua kweri na nĩkĩo ũrageria gwetha maendeleo kũu ũka Ũkaga. Ũkaga. Number two, ta rĩu wakwa kĩrathi irathi ta ithathatũ cirarinovatwo constituency ĩngĩ na one point ta na mirioni na 800,000, no woka mwena ũyũ ũgakora a very, na andũ acio me in the same environment. Koguo especially kĩndũ gĩtagwo bursary, ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo priority, tondũ ũngĩthomithia mwana nĩ wathomithia itũra, tondũ niĩ korwo ndiathomithirio rĩngĩ ndingĩrĩ haha ndĩ. Koguo ũcio no, but ũndũ ũrĩa ũngĩ main, no ũndũ ũrĩa andũ aitũ atongoria aitũ matũhinyĩrĩirie nĩ kwaga gũ follow up national project, tondũ ũrakora ta rĩu president nĩ oka kwanyu, nĩ auga no hũthĩre example ta ya gwitũ. Nĩ okire hau akiuga Michuki Technical nĩ agwaka no nĩ agwaka campus handũ hetagwo G3, G3 G, na G3. G3, na akiuga nĩ akũheana mirioni tha citirĩ cia ndĩrĩ yanjia na itirĩ ciabuatwo. Kwĩna irrigation ya Nyanjigi. Nyanjigi nĩ okire ningĩ akiuga nĩ agũtũhe mirioni 30. Rĩu nginya aruti farmers nĩo mararuta mbia cia Maintenance. cia maintenance. Barabara ya Mau Mau Road 2 ĩyo ĩgereire rũgongo rũu rwitũ, na nĩ barabara ĩmwe ĩngĩhingũra tourism sector, especially in the Aberdare belt, gũtirĩ mũndũ ũbuataga, na kũrĩa kũngĩ nĩ irakwo, no kũu project citũ nĩ cia na maũndũ ta mau no mekirwo nĩ mũmbunge, no nĩ ũragĩbatara mũndũ ũrakĩerewa, ona wagĩthiĩ handũ wĩna confidence nĩ ũkĩhota kwĩ express na nĩ ũkũhota gũbuata indo irĩkũ, indo icio. Koguo gũbuata national government project nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Yes. Ambunge aya o rũthiomi rũu wagweta, andũ marore mathure njamba, no ruo rwarĩ ho 2021, 2022, na mũikia wa kura agĩikia kura kwanja wa Mount Kenya aikirie akĩmenyaga aracagũra njamba. Rita rĩrĩ nĩ atĩa ngũrani angĩka nĩguo rĩrĩ gũthutũkania njamba njamba na njamba ĩhithanĩtie na maũndũ mangĩ na ngumo ya kĩama? Ngwĩciria nĩ wega marore history ya mũndũ, mũndũ ũyũ umĩte kũ, track record yake nĩ atĩ ekĩte, kana nĩ financial sector, kana akoretwo e public kana private sector, nĩ atĩa mũndũ ũcio ekĩte. No rĩu mũnyaka ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ at least rĩu andũ nĩ mohĩgĩte, na nĩ ũrona andũ nĩ moĩ harĩa gwathire ũ, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ta Mount Kenya nĩ wona andũ nĩ marauga nĩ tũkorwo kĩama kĩmwe, atĩ okorwo ndũre we ndũgathiĩ gũtetera Mount Kenya nginya kĩama kĩanyu no gĩgũcharĩ No no gĩgũ-challenge. Gĩgũchallenge ti ta ũrĩa andũ aitũ mathire matarĩ na kĩama. Koguo ũrĩa merwo nĩ arĩa ona nĩ ũretigĩra, tondũ wakĩingatwo kana wa wagĩtwo wĩrwo kaũndũ nĩ ũraigua nginya guoya ũrĩkũ. Koguo andũ nĩ marore history, track record ya mũndũ, nĩ marore history yake na nĩ marore maũndũ marĩa ekĩte, matikahũthĩre o tondũ mũndũ nĩ aingĩra kĩama na nĩ acinda marore o kĩama. No njuge ona makĩmũthuraga kĩama, no nĩ marore track record ya mũndũ ũcio nĩ ma. Vision ya Erastus, priority ciaku nĩ irĩkũ? Niĩ priority ciakwa ingiuga kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthomo, tondũ niĩ ingĩkona mweke wa gũtongoria andũ acio aitũ a Kangema, nĩ nga make sure nearly 40% ya NGCDF nĩ yathiĩ thukuru gũthomithia ciana cia secondary, ciana iria ciĩ college, mwana wothe ũtangĩhota gũthoma nĩona CD, nĩona mbia na nĩ atho Nĩ athoma. Nĩ athoma. Number two, ciana citũ no nginya cithomere environment njega, koguo no nginya tũmakĩre mathukuru na tũ make sure nĩ mahota gũthoma. Na kũrĩ o ũguo, ta rĩu ũngĩthiĩ constituency nyingĩ Nairobi, ciana ona irarĩa irio thukuru, tondũ nĩ mahotete kũnyitana na private andũ NGO magoka no subside through CDF, mwana ũcio arĩhage ciringi 10 o mũthenya na akaheo irio. Ĩyo nĩ kũ encourage nginya ciana gũthiĩ thukuru. Number three, ta rĩu nĩ ũru mũno kũrĩa gwitũ, although maĩ nĩ devolved, nĩ wĩra wa county government, no Atongoria aitũ nĩ nyonaga nĩ matigĩire county government rĩu wĩra ũcio menyika, na ndũ wĩta mũmbunge na wĩta leader wa region, niĩ no njuge rĩu ũroraga gwitũ rũĩ nĩ less than a kilometer na mara harabatara o ga support kanini ũguo maĩ mau makinyie bara na kila tũbaibũ tũnini na kila mũciĩ ũkorwo na ma Na maĩ. Na maĩ. Namba 3 nĩ thitima, tondũ harĩa tũrorete na harĩa bũrũri ũrĩ na thĩ ng'ima nĩ advancete mũno through technology, no tũtangĩ enable andũ aitũ nginao tũkĩmakinyĩrie thitima kũu mĩciĩ yao, tũtingĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Koguo especially ũhoro wa thitima, niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ at least kila mũciĩ ũkorwo wĩna thitima, tondũ through that andũ nĩ makũhota, mũndũ nĩ akũhota kũhingũra kabiacara gake ka welding hau, tondũ nĩ tũrakĩthondeka technical college, no rĩu andũ aya mauma hau magathiĩ kũrutĩra wĩra kũ? Magoka na Nairobi. No ũngĩkinyia ũhoti ũcio, ũkinyie thitima kũu, ũkinyie maĩ kũu, gũtirĩ mũndũ wĩna bata wa gũka na gũkũ, tondũ kũrĩ andũ me kũu marabatara service iria cigĩragwo Nairobi. Nairobi. Koguo maĩ na thitima kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Wa gatatũ nĩ representation ya andũ aitũ mbunge, tondũ ũngĩrora ta rĩu na gũkũ tũhũthĩre, ta rĩu ũngĩrora Nyanza na Western, matũmaga njamba wathiĩ hau ũrageria andũ aitũ makĩgeria kuga kiugo kĩmwe, ahetwo erĩtwo ahetwo paragraph ng'ima. Koguo representation ya andũ aitũ mbunge, tondũ kũu nĩkuo mawatho ma gũtũhinyĩrĩria mathondekagĩrwo, kũu nĩkuo budget ĩthondekagĩrwo. Koguo mũtangĩkorwo mwĩ keen nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mũkwenda o mũgĩthiaga mũkĩhinyagĩrĩ. Kũu nĩkuo mbia irarokĩtagwo, kũu nĩkuo project ta gwaka mabarabara mbia ciheanagĩrwo. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ in the forefront kũ make sure nĩ ũratetera andũ aitũ, na ũguo niĩ ingĩona chance, ngwĩciria mau nĩmo maũndũ makwa ma mbere matatũ ingĩka. Atĩ wa kana na wa mũico, ti atĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ the youth, tondũ ona niĩ ngĩrĩ o njamba nini. Nĩ tũthondekete kwĩ ICT hub ciakirwo, no wageria kwĩyũria ciakagwo cia achieve kĩ? Ũrathiĩ ũgakora gũtirĩ ona mũndũ ũkoragwo kũu ĩho ĩna macini na kĩ na kĩ na kĩ. Gwetha opportunity ũrĩa andũ aitũ tũngĩhota kũmatrain kũhũthĩra technology na mone employment marĩ o gũkũ Kenya, ĩyo nĩyo number one priority. Yani number four priority, ingĩ make sure youth itũ nĩ ya get nĩ yatuĩka nĩ yona opportunity icio kũhũthĩra ICT hub icio. Kũrĩ andũ makoretwo makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩagĩrĩire kũninwo, tondũ mũmbunge athiĩ one gĩtirutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wa kerĩ kĩrutaga wĩra tarĩ campaign tool yake, na koguo akehithania maũndũ maya ma gũthiĩ kwaria mbunge rĩ, ndarabatara gũthiĩ kwaria, ndarabatara gũthiĩ gũthondeka mawatho, tondũ we nĩ arĩũka atware raini na mũndũ ceki ya 2000 2. Hihi woni waku wa kĩgĩna gĩkĩ kũninwo nĩ ũrĩkũ? Na tu ũhoro wa kũbalance bursary, tene hĩndĩ ĩrĩa bursary yaheanagwo, yaheagwo andũ arĩa needy, mũndũ wĩna thĩna biũ, no rĩu ũkoraga andũ nĩ maigananio atĩ ithuothe tũraikia kura, na tondũ ũkwenda kũhĩtĩria andũ arĩa angĩ wĩ mũmbunge rĩ, ũkaima ũcio wĩna thĩna ũrabatara 100% athome, ũkaiganania nginya mwana wa mũndũ wĩhotete, mũndũ 2000 2 kana 5 5. Hihi woni waku wa maũndũ mau merĩ nĩ ũrĩkũ? Niĩ ngĩanjia ndingĩ recommend NGCDF ĩninwo, tondũ niĩ nĩ advocataga thirikari nene kũrekereria mbia ũrĩa mbia irĩ nyingĩ kũrĩa on the ground, nĩguo mwananchi wa kawaida arateithĩ, na nĩkĩo Arateithĩka. twarehire devolution. Angĩkorwo kwĩna devolution ĩ, ona tũngĩhota nginya tuone nginya ward fund ĩheo MCA nĩguo wega. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ board ya NGCDF nĩ yagĩrĩirwo ĩrore ũrĩa mbia cirahũthĩka, kũ make sure mbia gũthiĩ on the ground ti ũru, tondũ ta rĩu gwĩ constituency ũrona nĩ ireka wega. Rĩu ũngĩthiĩ wĩre ta andũ a Kĩharũ, eheriai NGCDF, ithe matigũkũria we nĩwamenya ũrĩa ũrauga. Koguo niĩ ndĩra advocate prudent use ya mbia irĩkũ? Icio. Ya mbia icio, tondũ mbia cioka macinani ti njũ Ti njũru. Ti njũru. Wa kerĩ, bursary niĩ njĩtĩkĩtie nĩ wagĩrĩirwo kuona public participation, raia o enyewe moke mauge nĩma ũyũ nĩwe mwanani nindĩ, na nĩkĩo ũraigua complain icio nyingĩ. Tondũ ũrakora nginya mũndũ nĩ aingĩrire list ya bursary. Ta rĩu ndĩna case ta ithatũ ndĩtwo, mũndũ nĩ aingĩrire list ya bursary no ceki ndakona. Nĩwona? Ĩkamaanisha yathire either ĩkĩheo mũndũ ũngĩ. Koguo waragania kũreka andũ moke, andũ o mauge, ma point out, na mwana mũthĩni, mũndũ mũbatari nĩ ũĩkaine, cibũ nĩ mamũĩ, leader, andũ a kijiji nĩ moĩ nĩ mwana ũcio nĩ arabatara ba Bursary. Bursary. Koguo nĩ kũmĩheana na waragania na ndũkaigua inegene, no waraũ politics cingĩre rĩu hau nĩ wathũkia, ĩĩ. Yes. Tukĩrora ũndũ ũngĩ, nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ambunge aitũ, kaingĩ mathiaga makaga ta arĩa mekuo mathire makĩaga hinya nĩ ũndũ ona mathiĩte na kĩama gĩtarĩ kĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hihi woni waku wa ũhoro wĩgiĩ ciama cia gĩũteti, makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nĩ ũrĩkũ? Thaa ici tuge ngwamba gũcokeria ngatho former deputy president, tondũ kĩama kĩu arakire kĩa DCP gũtirĩ kĩndũ atwĩka wega ta ũguo, tondũ nĩ wega tũkorwo na kĩama gitũ, tondũ ũngĩrora andũ othe mathire na ciama ciao, atongoria ao marĩ o thirikari matiahutirio, no ithuĩ twaingĩrire tũgĩthiĩ na kĩama kĩa mũndũ, nĩkĩo wonire tũrahũrwo right, left and center. Koguo niĩ nĩ ndĩra encourage andũ mebange, tondũ ona twageria kuga bũrũri ũyũ atĩ atĩ ciama nĩ kũrĩa mũndũ ũkũigua mũrathondeka ciama cia ũkabira, o mũndũ he harĩa aumĩte, na o andũ me interest cia Ciao. Ciao. Koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩama gitũ, mũtongoria witũ ũrĩa ũgũtetera interest cia gĩtarũ kĩrĩkũ, cia gĩtarũ gĩkĩ. Gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo gĩ among iria ciĩ kura nyingĩ, koguo kura citũ no nginya cika count, tondũ tũtingĩhe mũndũ na atũime maendeleo. Koguo na tũngĩgayanyũka nĩ twagayanio. Ta rĩu ũguo ũraigua andũ angĩ makiuga Mount Kenya East na Mount Kenya West, nĩ wakiuga ũguo mũthĩ, rũciũ tondũ nĩ ũgabatara Mount Kenya West rĩrĩa West rĩrĩa ũrenda gĩtĩ kĩu ĩ, ũkamera atĩa? Koguo ũrũmwe witũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na niĩ ingĩhoya andũ aitũ tũtikagayanyũke, tũikare kĩama kĩmwe, twarie na mũgambo ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ũgatũhota. Keki itũ nĩ tũkaheo, twathiĩ metha-inĩ kũgayana nĩ tũkarengerwo keki nene, tondũ ona ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkiuga, "Rorai kĩrĩa tũrare." Tũrare. No twagayanio tũkerwo, "Rorai inyuĩ mũtirĩ ha, mũtirĩ hamwe." Okorwo nĩ ta cabinet secretary, ũgakora mwaheo ĩrĩ kana mwaheo na ministry iria citangĩmũte. Koguo ũrũmwe witũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na niĩ ngũ encourage, na tondũ rĩu andũ nĩ marorete na makona kĩama, especially mwena ũyũ wa Mount Kenya nĩ DCP, niĩ nguga nĩ tũthiĩ kĩama-inĩ kĩu na tũunge mũtongoria wa kĩama kĩu nĩguo ahote gũtũ negotiatĩra harĩa mbere. Kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩngĩima mũingĩ mweke wa gũcagũra quality? Ũrĩa tũrahoya na ũrĩa tũrahoya atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ mareke andũ ma decide na mahe andũ free and fair nomination. Democracy gũtirĩ ndũngĩaga ũmwe kana erĩ moka, tondũ gũtirĩ to nginya ũgeti 100%. No twa kĩama kĩu kĩngĩ put structure na andũ maheo free and fair nomination, ndakwĩra ũmwe wa ndeto nĩ atĩ nĩ ũgakora quality ya atongoria arĩa macagũrwo nĩ atongoria a bata. Ĩĩ, no rĩu hokaga thĩna, ũgakora rĩngĩ ũyũ nĩ nomination nĩ ciathiĩ ũru, ũyũ ena mbia nĩ aha kana nĩ aheo certificate, nĩwona? Koguo andũ magatigwo me very demoralized. No andũ othe mangĩmenya nĩ makaheo free and fair nomination, njĩtĩkĩtie andũ aitũ nĩ mathomete na nĩ monete, koguo ndĩna ma nĩ maka make decision njega ya kũ make sure nĩ macagũra atongoria ega ma kũrũgamĩrĩra gĩtarũ gitũ gĩkĩ gitũ na njĩra njega, ĩni. He handũ kũgwetete mbeũ njĩthĩ na mathaa maitũ mathiĩte gũinĩkĩrĩra. Na wauga nao nĩ amwe arĩa ũngĩkĩrĩra. Ndiũĩ thĩna wa ũnyui wa njohi wa njerere na kangĩ mohana atĩa, na hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wa kũ address thĩna ũyũ? Nĩ very unfortunate atĩ rĩrĩa tũrahũrana, twageririe kũhũrana na njohi, na former deputy president nĩ ageretie mũno, tuokire nĩwe wahũrirwo ona akĩgiria kũhũrana tũhũrane na njohi ĩyo. Njohi nĩma nĩ hinyĩrĩirie andũ aitũ, no nĩ mahinyĩrĩirie nĩkĩ? Nĩ gũkorwo gũtirĩ na opportunity cia mawĩra. No ũngĩ create opportunity nĩ wega. Ta rĩu ũrĩa ngũkwĩra, ta rĩu niĩ mĩtĩ ĩyo ndĩraheana Ya ta rĩu tũhandĩte mĩtĩ almost, twĩna seedling almost 30,000 iria tũthiaga tũkĩheaga andũ anini. Mũndũ ũcio angĩoya mũtĩ ũcio aũhande, within mĩaka 3 nĩ agakorwo akĩgetha kĩrĩa avocado ciake na akahota gũciendia. Tũthiĩ through private sector kana andũ angĩ, tũrehe mwonjoria atwakĩre kĩganda kĩu, twĩke value addition. Rĩu itũra rĩu rĩa Wanjere kana itũra rĩothe mũngĩaka ta ithatũ, o wadi kĩmwe kĩmwe, nĩ mwa provide employment. So andũ acio nĩ twamaruta tũtaũni, nĩ twamaruta kambĩ na nĩ twamamake matuĩke busy. Koguo njĩra na ũndũ wa bata mũno, kĩndũ kĩa mbere, ona thirikari ĩkĩregulataga wendia wa njohi ici, especially substandard, no number one nĩ gũ create employment for our people, tondũ twamaiga indo nĩ ma ndũngĩ mũndũ ũcio no ũremwo kũmũ control, tondũ wokĩra na ndarĩ ũndũ wa gwĩka ĩ ithe to kumĩra kumĩra kambĩ, athiĩ aheo kĩndũ kĩnini 10 hau kana kĩ, aingĩre anyue akome ũguo. Koguo na chance na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwethera andũ aitũ anini maweke na ona organize sport kĩrĩa academy piki andũ arĩa mena ũhoti wa gũteng'era, nĩ nacha talent icio ta mũmbunge. Nĩwona mũndũ ũcio athiĩ mbere agũcenjia itũra igima, agũcenjia itũra igima. Koguo nĩ wega o mũndũ kũrĩa arĩ, na especially mũtongoria wothe, nĩ wega ũrĩa areka akoragwo agĩciria mbeũ njĩthĩ, tondũ twaga kũmĩciria na twaga gwĩciria andũ aitũ anini, ona acio mena indo magagĩcirĩra kũ? Ĩ ĩ nĩ tondũ ĩyo nĩ ũthiĩ ũkarehe akora, ũkarehe kĩ. Ta rĩu nĩ wona ũrĩa Nairobi nginya mĩkawa mũthenya mũndũ arakorwo ũkaigwo hau, ũrakorwo nyũmba. So maũndũ ta mau nĩmo marehaga insecurity. So number one youth priority, no nginya twĩcirie ũrĩa andũ aitũ tũkũmeka, na nĩ kũmethera opportunity ta icio, kũmahe mĩtĩ ta ĩyo, kũmahe ũrĩa ũngĩmahe ng'ombe, mũndũ one kaũndũ ga gwĩka, maũndũ ta mau, ũndũ wa kũmũteithia. No ndũkamũhe ka handout 500 kana ũmũgũrĩre njohi hau, ndũnamũteithia mũndũ ũcio. Nĩ ũkuona ta atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ marahĩmbĩria ũndũ ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire? Aingĩ matireka, matirahĩmbĩria na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩ magĩrĩirwo mamenye nĩ time bomb tũtangĩũrora. Ĩyo nĩ time bomb, no na ihinda o rĩothe no gũcenjie. Koguo na youth itũ, reke ngwĩre, andũ merĩndĩ kũruta wĩra, nĩ opportunity itarĩ Itarĩ. Itarĩ ho. Koguo tũngĩikara thĩ ta bũrũri, na especially ambunge aitũ, meyũrie nĩ mawatho marĩkũ tũngĩthondeka tũ create mĩeke ya andũ aitũ, na mekuo na mekuo, na tũrabatara effort nini mũno kũ change kĩndũ kĩnini mũno, sector cigana ũna, na wanjie kuona maica ma youth aitũ nĩ macenjia. Ĩĩ. Ndĩrenda ngũnengererie ndagĩka 2 warĩrie mwĩroreri ciugo ciaku cia mũthia. Thank you mũno nĩ kũhe opportunity ĩno. Thank you. Na nguga andũ aitũ a Kangema, niĩ nĩ ngũka ndĩ ready, na nĩ tũkũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra ũrĩa tũrutithanĩtie, na nĩ tũkuona ũrĩa hamwe tũngĩ improve itũra rĩu ritũ, rĩcokie ngumo ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ya mũheshimiwa ta Mĩcuki, na tũ make sure nĩ twa respectwo na nĩ twakũria itũra rĩu ritũ. Thank you mũno. Karibu sana. Asante. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra rĩngĩ na rĩngĩ. Ona kĩoneki gĩkĩ kĩarugũrio wega rĩ, no ndĩrĩgwĩta nĩguo gĩtũthathaũrĩre, ũgĩtwĩre rĩu kana nĩ ma nĩ tũgũkinya Singapore kana nĩ tũgũkinya Malaysia. Thank you. Thank you. No tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria. Asante sana. Asante. Mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Erastus Gĩtahi, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca na no mũteti, na nĩ wakĩiguĩra arauga mbeũ njĩthĩ nĩ manengererio mweke, tondũ mũndũ ũikarĩte ũguo atarĩ ũndũ areka, nĩma no arĩkinya handũ akahĩngĩcĩka, magekora mũtondo-inĩ ũyũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nginyagia hĩndĩ ĩngĩ, Ngai akũrathime. Bye, asante. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mungu wa miungu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. Wajua tusema nini ati "Oh, ndoa mbahati. Mi naamini ndoa ni ushindi, na ushindi wenyewe bila juhudi utoboe. eh? Hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani nimpikie mume wangu, nimsubiri aje, we create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. Wanjiru. Yes, exactly that's her. Mwangalie kwanza anavyojichekia kwenye picha. Mimi nataka ufocus tu on being my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani nimekwambia maneno? Sam anafanya hivi ili akufundishe lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. Star Times. Enjoy digital. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Niĩ maũndũ marĩa ngeragĩra ndingĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩgerera, Nĩguo. Tondũ muna reke ngwĩre nĩ haritũ, nĩ haritũ mũndũ ũrethũkũmagĩra. Na niĩ ũhoro wa biacara nĩ ndĩũĩ tondũ noguo ngĩrutaga, nĩ hakoragwo he haritũ. Nĩguo. Okorwo nĩ mĩthiĩre ya gĩcagi, ona gĩcagi kĩu ndũngĩhota gũthiĩ. Kwanyu mũciĩ? Ona kũu gĩcagi ndũngĩhota gũthiĩ, tondũ rĩu nĩwamenya andũ ũrĩa makĩkunyakunangaga. Ng'ania nĩ okorwo nĩ mĩthaiga agĩrire kĩmũgarũrũka, ng'ania hana atariĩ. Eh? Kana nĩ mũthuri we nĩ arĩ nake. Ndũngĩhota gũtinda ũkĩenda kũmenya, tondũ no ũgũkĩigua na ũrĩ o mũndũ. No niĩ njĩraga Ngai, niĩ mwathani, ona kũngĩkinyanĩra nĩ mũndũ wanjĩkire ũũ, niĩ ndingĩenda kuona mũndũ akĩgerera thĩna ta ũrĩa ngeragĩra. No ningĩ ngakiuga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũngĩũrĩria mũndũ, tondũ Ngai no akũũrĩrie riũa rĩtathũĩte. Tondũ Ngai ena ũhoti. Ona nĩguo mũthenya ũngĩ ndĩroragia mwathani, kũria mwathani, rĩmwe ona ngaigua kaingĩ ina rwĩmbo rũrĩa rwa Njaruo Thĩga rugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwathani karĩ kĩ ndagwĩkire, wameneire kĩ? Hmm? Atĩ andũ makĩruta mawĩra kanitha-inĩ we no ũkirire, kana ũkaremwo ũkona andũ acio tarĩ gũgũthekerera magũthekagĩrĩra tondũ nĩguo ũkĩhoire. Eh? Niĩ muna ndĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ndĩ mũndũ ũthiaga nyũmba ya Ngai. Eh, ndĩ mũndũ ũrutaga mbeca ciake kĩrĩa ndona. Eh, o ũgĩthaitha Ngai. Eh? No ingĩkiuga andũ a wendi mwega mangĩnjiguĩra tha rĩ, niĩ no hone, ingĩhona no ngene mũno. Nĩguo. Ingĩigua ngenete gĩkeno kĩrĩa ona korwo no nyone mbeca cigane atĩ ngũthiĩ o thibitarĩ na njage kuona ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda, ingĩenda kũhona. Nĩguo. Kũgũrũ gwakwa either narĩ kũhũthahũthe, kĩratũ ndũngĩhota gwĩkĩra. Eh, wĩna wĩ ta mũtumia, nĩ atumia nĩ a maũndũ maingĩ, kũrĩ o maũndũ mangĩ maragũkora kũu ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa. No ningĩ ũgakiuga gũtirĩ ũndũ umaga Ngai thutha, mothe mekĩkaga ũĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi, na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na Save a Life. Ndĩhotete kũruta wĩra mũingĩ makĩria tũnyitanĩire, na Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ, na ndũkanage ndũkanage harĩa kĩu kiumaga 10 rĩu, 50 ĩyo, 100 rĩu, Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Na ũmũthĩ ndĩna Mũna Njomo, tũkorwo tũkĩnyitanĩra kũruta wĩra wa gũteithania, na ũmũthĩ nĩandwarĩte kũrĩa Kiambu County, akandirikania atĩ nginya mũtumia wakwa rĩrĩa agĩa mwana wa mbere rĩ, nĩaimbire magũrũ mũno, no later nĩokire akĩhona. No twĩna mũtumia waimbire magũrũ hĩndĩ ĩyo na rĩu ndarĩ arikava. Na ũmũthĩ okorwo wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu, reke tũnyitanĩre. Onawe wĩ mũthuri, wĩ mwanake, she's our sister, she's our mother, she's one of us. Reke tũnyitanĩre na Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Ũmũthĩ twĩ Kiambu County. Mwathani wa Isiraeli Ngai. Rĩu maya nĩ maĩ piũ maihũrĩte kũgũrũ magũrũ-inĩ. Ndagĩtarĩ maugaga nĩ kĩ mami? Ũhũragwo mbica ĩngĩ ĩho ĩtagwo Dobla. Yonanagia tarĩ gĩticiũ. Gĩkerora kĩmaguta kĩmaĩ ũguo gĩgatukana. Ta garũrũka garũrũka biũ ũthiĩ wĩikarĩte thĩ. Rĩu tũtũ nĩtuo tũngiaga. Tũrĩkũ? Tũtũ. Rĩu gũkũ mũno no ngĩrega gũthambia wega. Rĩu ũbocagwo ũgathambia wega tondũ ũngĩaga gũthambia wega nĩ gũkũnunga. Kai, mwathani wa Isiraeli. Okay, ndũkamake mami witũ. Niĩ nĩkĩo ndekwĩrire atĩ ndikũira ngoro na ndikũgĩa kĩnyiria. Rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩhota kũmera rĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmahe korwo no mani support. No njugire Ngai Ndauga amarathime. we for now rĩ nĩkĩ ũrabatara rĩu mũno thaa ici? Niĩ ndĩrabatara mbeca tondũ ndĩrabatara mirioni 2 nĩgetha nyambe thiĩ Kenyatta hena mbica ndĩrenda kwamba kũhũrwo njoke rĩu ndagĩtarĩ akĩhe marũa ma gũthiĩ India. Ndagĩtarĩ no ũrakũraga rĩu no nginya ũthiĩ India. Ndagĩtarĩ aranjĩraga no nginya thiĩ India tondũ Na ũkona mbeca cigana? kuma mirioni 2. Okay. No he mbica tũkwamba kũhũra cigana ũna ambe one rĩu mĩkiha ĩno ĩ thĩiniĩ rĩ ũrĩa ĩhana tondũ rĩu tũnyamũ tũtũ ndũngĩmenya kana nĩ tũmĩkiha twĩkundĩkĩte tũgacoka ũũ tondũ rĩu nĩwona haha ũguo gaka ũngĩgatũrĩkia kaihũrĩte thakame ĩkamatĩra hau thĩiniĩ ĩndĩ wona ũguo gatunĩhĩte kũgũrũ gũkũ ndũngĩhota ona gwĩkĩra nginya gĩtari. Rĩu nĩwona kangĩ haha rĩu natuo tũtũ ona ndũngĩririkana kana nĩ harĩ joint ũguo atĩ kwĩuna. Rĩu wĩimbĩte o mĩaka igana ma? Rĩu ũguo rĩu nyamũ ĩno ĩthiaga ĩkĩnenehaga o mũthenya o mũthenya. Ĩthiaga ĩkĩnenehaga ona nĩguo ndĩyũragia karĩ kĩndũ kĩrakũra. Ngai. Tondũ nĩwona nĩ kĩndũ kĩrathiĩ kĩnenehete tondũ gĩtiakĩrĩ ũũ. Niĩ muna ndiarĩ ũũ, ndarĩ mũirĩtu mwega. Sure. Niĩ ndiarĩ ũũ. Nĩ ũndũ wokire ũkĩngora. No rĩu ta mĩaka 3 ũguo nĩguo rĩu kũnenehete mũno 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 mũno. Ona ũngĩheo thogithi ndũngĩhota gwĩkĩra. He thogithi ndagĩtarĩ aheaga mũndũ no ndũngĩhota gwĩkĩra. Rĩu nyama ĩno no yambire yehere. Ndũkamake. Gĩtiguo? Nĩkĩo njũkire. Tũkire tũmenye ũrĩa mũtumia ũgũkorwo agĩteithĩka. Ũkĩra kĩnini ũgũkorwo ũkĩmũikĩria wa 50, wa 100, wa ciringi 20, wa 1000, wa 2000 nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩagĩra. Ndũkamake mami witũ. Wanyita? Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ na ngĩkwĩra na nĩgũkwĩra gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Ona mami witũ no ĩgakĩa. Mũtumia ũyũ mwĩroreri ũyũ nĩwe waheire rũgano rwa mũtumia ũyũ akĩnjĩra ena mũtumia na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa atumia. Atumia matikiraga mũno na maũndũ mao. Akĩnjĩra hena mũtumia mũrata wake wĩna thĩna. Geithia mwĩroreri ũtwĩre o karũgano kanini na ũcoke ũmahoe mateithie mũtumia ũrĩkũ? Ĩĩ. Mwĩroreri nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ. Njĩtagwo nyina wa Mũhĩa kana Lucy Wangari Nina. Na mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa. Karũgano gake na njĩra nguhĩ rĩrĩa ahikire, niĩ nĩ angorire. Mburoti na haha twarĩ Macengo. Na nĩ akĩngorire kũu. Na arĩ sawa. Kwanza arĩ na magũrũ marĩa metagwo ma sport. Matũ, magũrũ. Magũrũ, marĩ magũrũ mega. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũikaranganĩtie ũguo tũtwaranangĩte ũguo. Tondũ na kuma gĩcagi tũkiumĩte o kũmwe. Rĩu acoka gũkĩrwara thutha. Aheo kana ka mbere ka rika na mwanake wakwa ĩho wa gatatũ na ka mũirĩtu na kangĩ. Rĩu ya mahatha nĩho anjirie kũgĩra thĩna. O ha mahatha. Ha mahatha. Ũguo ũmwe nginya kairĩtu. Niĩ angorire kairĩtu ũyũ. Kana tiguo? Ĩni, angorire kairĩtu. Na niĩ ndĩ na ciana 2. Ĩĩ. Rĩu tũtwaranĩte ũguo na nĩ tũtwaranaga tu o ngĩendaga tu ĩndũ angorire gũkũ. Ngoka Friday na tũgĩũka Thursday na Friday. Tondũ nĩ njiguaga kwenda kũmwarĩria, kũmuongerera hinya, atige kwĩmena. No nĩ atĩ korwo mũthenya ũmwe Ngai agaringa kĩama nĩguo ndĩmwĩraga. Na maũndũ mothe magĩrĩre. Na nguona ihinda ta rĩu rĩrĩ Ngai akinyanĩirie. Tondũ ndagwĩta nĩ wokire na ũgĩtwamũkĩra o wega. Nĩguo. Na niĩ ngĩkena ona twarĩ haha, ndaikarĩte haha nake haha, ngĩmwĩra reke tũgerie, ũkĩoya thimũ. Nĩguo. Kai ngĩmwĩra kai nĩ aingĩra. Tũkũmwĩra atĩ ngĩmwĩra reke ndĩmwĩre tũkũmwe rũgano. Tũgakĩaria nawe na ũgĩgĩtia mbica. Nĩguo. Na niĩ ngĩona ũtheri wa Ngai atĩ nĩ egũteithĩka. Nĩguo. Rĩu ingĩhoya andũ. He handũ uma rĩrĩ akĩgĩa tũma twins. Yagĩa tũma twins tũu nĩguo ambĩrĩirie rĩu thĩna wa kũmwe. Ona gũgĩkinya hĩndĩ akomete medical. Niĩ ngagĩthiĩ kũmuona o kuo, agĩkwo operation kũmwe. Thibitarĩ ĩngĩ na haitagwo atĩa? Ha sister. Karita. Caritas nao no ĩkirwo operation. Rĩu kuma hau magĩũka o mathũkĩte. Rĩu tweciragia kwa operation rĩ, niĩ ngĩmũmĩrĩria etĩkĩre rĩ, nĩ mekwagĩra. Rĩu nona matiagĩrire. Rĩu mokĩte o maritũhĩte maritũhĩte. Na nĩ tũgereire kũndũ kũingĩ mũno. Niĩ kwĩrutĩra tũgathiĩ kũgeria na gũkũ, ngaigua na gũkũ, tũgathiĩ na gũkũ, ngaigua na gũkũ, tũgathiĩ na gũkũ, kinya ndawa cia mĩtĩ na nakũ. No nguga mũthenya wa Ngai Nĩguo. nĩ ũkinyĩte na nĩguo ũyũ. Niĩ ingĩhoya andũ othe harĩa hothe mũndũ arĩ, tondũ nĩ njũĩ andũ a Kenya nĩ mateithanagia. Nĩguo. Ona arĩa mena nja nĩ tuonaga TV-inĩ. Mateithie tu mũtumia ũyũ. Nĩguo. Ndiũ ona niĩ ingĩkorwo nĩtwarĩte ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. At least onakorwo nĩ gatoka makorobia nĩguo ndĩmwĩra akoya akorũria kana magana make maya Merĩ. akona gĩa kũrĩa na gĩa kũhe.